Ndarĩ na mĩaka 17-18 hau nĩguo hakinyire handũ rĩu ngĩona kaba kũhika tondũ ndeciragia rĩu ndahika rĩ at least maũndũ nĩ makũhũthahũtha tũratũrĩte nyũmba ĩtarĩ ona kĩ atĩ ona mũgeni ũka nĩ ũrarigwo kũmwĩra karibu ikarĩre kĩ yani maica maritũ mũno. Thengio muno mwiroreri wa Njahu TV ndakunyita ũgeni muthenya ũngĩ mwega gũkũ kwa Njahu TV ngũrehagira ng'ano tofauti ngakurehera aini tofauti ngakurehera andũ mena ng'ano cia mũtũrĩre tofauti ukamamenya wega ona angĩ magatuĩka agũkwendio kĩti na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ukahota gũteithĩka ũrĩ o harĩa ũrĩ. Muthenya wa mũthĩ nĩ ngũreheire mũgeni tũtũrĩte twetereire thĩinĩ wa studio citũ na nĩ ngũmũhe kanya nĩgetha akũgeithie akwĩre ũrĩa etagwo na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũmenya. Karibu sana mũgeni witũ studio citũ muthenya wa ũmũthĩ. Geithia mwĩroreri wa Njahu TV na ũkĩmwĩre ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Mwĩroreri wa Njahu TV marĩtwa nĩ Triza Zebed na ũmũthĩ ndoka gũkũ nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Hau ciaro njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a handũ hetagwo Marago itũra-inĩ rĩtagwo Kamaoha, kũu nĩkuo niĩ njiarĩirwo, kũu nĩkuo nyumĩte. Alright. Karibu sana. Thank you. Na Triza kũrĩa Kamaoha kũhana atĩa? Kũu gũtirĩ na ũru no mbura ĩraira. No mbura nene. Ona gũkũ mbura nĩtagĩ kũndũ guothe. Aya rĩu mũciarĩtwo mũraigana? Gwitũ tũciarĩtwo twĩ ciana 5 na nĩ niĩ wa kana. Wa kana. Wa kana na mũrĩ 5. That means hena kangĩ thutha. Good. Ũreri-inĩ maica mahanaga atĩa? Tũrĩ anini rĩ tũgĩthoma rĩ wathomera Kamaoha in the first place? Aca ndathomera kũndũ gwĩtagwo Kabiti. Kabiti. Ĩrĩ ona kũu. Haya ndathomera Kabiti cukuru-inĩ wĩtagwo Marema Primary School. Kũu nĩkuo ndathomeire kuma natharĩ nginya ngĩkinya class 5. Tũgĩkiuma kũu maimao magĩkorwo matekũiguithania na my dad. Okay, kidogo. Hĩndĩ ĩno wĩ Kabiti ũrathomera Kabiti rĩ waumaga Kabiti ũgathiĩ Kamaoha? Aca. Twaikaraga rĩu he kũndũ twaikaraga na kũu Kabiti. Kamaoha rĩu tũrokire baadaye. Okay. Nĩ tondũ wa my mom nĩ makoretwo mahĩtania. Okay, Kenyambia haha rĩ Kabiti yokĩra rĩrĩ nĩkuo twaikaraga ithuĩ baba witũ ũrĩa mũtũciarĩire kũu nĩkuo tũciarĩirwo. Nĩkuo kwao? Kũu nĩkuo kwa baba witũ. Alright. So nĩkuo ndathomagĩra kuma natharĩ ngĩkinya class 4 maimao makĩaga kũiguithania na my dad. Tũgĩkiuma kũu ndĩ class 4 ngĩthiĩ gũthomera kũndũ gwĩtagwo Kandara. Tũrũgamĩre haha hanini haha Kabiti. Tũhe ũtũro hanini wa Kabiti nĩgetha kũngĩgoka gũgĩkinya yo mama ti kũiguithania na dadi rĩ. Hau dadi amũtiritaga atĩa kana mũikaraga atĩa nake? Niĩ ndingiuga dada arĩ mũru harĩ niĩ tondũ nĩ atũroraga wega ũtorĩa baba aroraga ciana ciake nĩ atũroraga wega biũ. So no niĩ ndiamenyire nĩkĩ mahĩtanĩirie tondũ ona ũmũthĩ ũyũ tũngĩũria my mom nĩkĩ mwahĩtanirie rĩ atwĩraga ndakwenda kũigua ndeto icio. Koguo niĩ hakwa ndingiuga baba witũ arĩ mũru, arĩ mwega biũ, nĩ atũroraga wega biũ. No nĩ gwagĩũkire gũgĩthũka magĩtuĩka a kũhĩtania. Tũgĩkiuma rĩu kũu ningĩ tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kamaoha. Tũtanamba gũthiĩ Kamaoha nĩ twatwarirwo gwa cũcũ witũ. Gwa cũcũ nĩkũ? Kandara rĩu. Kandara. Rĩu ningĩ kũu nĩkuo twathomeire. Tũgĩthoma niĩ by the ndakinya class 5 ngĩthoma rĩu class 5 kũu gwa cũcũ witũ. No twathiĩ kũu mateso nĩ maingĩhire mũno. Rĩu nĩ from mateso no ũramũhe mateso kũrĩa gwa cũcũ? Ti cũcũ witũ atũheaga nĩ sisters cia mami witũ. Tata yani nĩo matũtecaga mũno. Matiakenire mwathi kũu? Matiakenire. So rĩu nĩ twatecagwo mũno rĩu na nĩkĩo rĩu ngĩkinya handũ niĩ ngĩona hai
nĩ tũratecwo mũno tondũ ta rĩu my uncle okaga okorwo nĩ thaa thita cia ũtukũ agatũkĩria niĩ na sister yakwa na nĩguo kwĩna ciana ingĩ no icio citionagio citiatecagwo kana kuonio matharau so okaga agatũkĩria agatũrathiĩ nduka na nĩ ũĩ ũrĩa gĩcagi nduka ihingagwo tene so yambindagwo no nginya tume nĩga tondũ twaga kuma nĩ tũkũhũrwo rĩu tũimaga tũgathiĩ tũgaikaranga na kũu bara nĩgathiĩ tũkore rĩngĩ akoma na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ ĩkũmũtũma na nĩ thigara atũtũmaga thigara mona rĩu gũtirĩ kũndũ tũrĩthiĩ na kũu nja tũkore nduka hingũre na twacoka twakora atakomete twamwĩra nĩ twakora nduka cihinge rĩu ningĩ nĩ haro so twathiaga tũgaikaranga na kũu nĩgetha tũgĩcoka tũkore nĩ akomire so nĩ wakora tũracererwo nginya nĩ cukuru yani twatũrĩte ũguo so nĩguo hakinyire handũ ngĩona maica nĩ maritũha mũno tondũ mami witũ arĩ Nairobi akĩruta wĩra wa nyũmba nĩgathiĩ agatũteithagia hĩndĩ ĩno mũigua cũcũ mami ndarĩ kũu aca ndarĩ kuo Nairobi nĩ okĩte Nairobi arutaga wĩra wa nyũmba so my mom nĩ atũmaga mbeca wega no atũma mbeca ithuĩ ona gĩa kũrĩa bado nĩ wonaga kĩrĩ ona thĩna no mami nĩ aratũma mbeca o mweri mũico wa mweri ningĩ agatũma mbeca kaiga tũgũrĩrwo irio tũgũrĩrwo nguo ukona hatirĩ ũndũ ta ũcio tũreko na nĩ ekũmenya hihi mũtirekwo maũndũ marĩa angĩenda mami ndaimire amenyete tondũ oka hĩndĩ ĩrĩa okaga nĩ twendagwo mũno nĩ mamuonagia nĩ matwendete mũno magatuĩka maũndũ mega so tũtiaheagwo nginya time tũngĩonirwo tũgĩkuhĩrĩria mami atĩ nĩgathe nĩ monaga rĩngĩ tũrenda kwĩra mami maũndũ marĩa matwĩkaga koguo tutiaheagwo kamweke ga kwaria na mami witũ wona na gũtirĩ handũ akirire gwake ũrĩa mũciari agĩciragĩria na hena ũndũ nĩ akinyire handũ rĩu agĩkinya handũ nĩ amenyire we tondũ onake nĩ akinyire handũ okarĩ akarumagwo mũno nĩ uncle ũcio bado acio sister ciake makamũruma mũno ciugo njũru so nĩ hakinyire handũ mami akĩona nĩ tũtecekaga no gũtirĩ ũndũ angĩahotire gwĩka bado ona amenya ithuĩ twendeire gũikara na kũu nake agĩcoka wĩra nake agĩkinya handũ rĩu akĩrega kũinũkaga tondũ ainũka nĩ haro nĩ uncle nĩ anyuire nĩ haro aya nao matiramũhe thayũ so hakinyire handũ akĩrega kũinũka rĩu nĩguo ndakinyire handũ na niĩ ngĩona aca niĩ ndingĩhota gũikara gũkũ tondũ wa mbere irio no thĩna gũthoma ndũngĩhota gũthoma wega tondũ mũrathiĩ thukuru mũcereirwo koguo gũtirĩ kĩndũ ũranyita tondũ we wathiĩ cukuru ũrambĩrĩria stress ũreciria yani rĩu ũrahũra mbica ya wainũka-rĩ ndũgũkora irio na ndũnakua na ũgacoka ũkaririkana maũndũ marĩa ũreko koguo niĩ ngikinya handũ ngĩona ndingĩhota kũruta wĩra ũcio ndarĩ na mĩaka 13 so nĩguo niĩ nderire mũndũ ũngĩ anjethere wĩra na akĩnjethera wĩra we na ngĩthiĩ wĩra so ndathiĩ wĩra-rĩ no ndathiĩ wĩra nĩgathe narĩ nyonekana nĩ ngũhota kũruta mami witũ kũrĩa wĩra-inĩ ũrĩa wa nyũmba at least okorwo tondũ aigaga atĩ baba witũ nĩ ndaratũhe mbeca mami nĩwe wahangaga nĩgathe tuone gĩa kũrĩa-rĩ rĩu ndonaga ndathiĩ wĩra-inĩ ũyũ wa nyũmba nĩ ngũhota mbia iria ndona-rĩ ngahe mami nĩgathe agĩre ciana ici ingĩ ciĩ gũkũ tondũ twarĩ niĩ na sister yakwa na brother yakwa karĩa kanini so itanya rĩakwa rĩarĩ ndathiĩ wĩra nĩ ngũhota mami witũ aime Nairobi acoke kũrĩa gwitũ nĩgathe agĩre ciana ici nĩgathe mbia ciakwa yani nĩ iria imateithagia rĩu nĩguo niĩ ndonete wega na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩhota ũguo ndarĩ o 3,000 wathiĩ wĩra kũ ndathire Ruiru kwĩ mũtumia warĩ mwega mũno na tũgĩikara nĩ nyamũkĩrire no twĩ stage nĩ ambĩte kũndega akaiga aca ũyũ gũtirĩ ũndũ akũhota tondũ ndarĩ mwana by the way ona twathi kũrĩa nyũmba niĩ ndathire gũikara ndaikarire starehe ndiamenyaga kana nĩ wĩra ndoka tondũ niĩ ndiũĩ ũrĩa kũrugagwo ndiũĩ nguo ũrĩa cihũragwo rĩu niĩ no mũtumia ũcio nĩaikaranirie na niĩ wega biũ tondũ ndahotire kũmũrera mwana okorwo ndiahotaga kũhũra nguo ndiahotaga kũruga mwana nĩndaroraga wega na tũgĩikarania nake wega na ngĩkĩhota mami witũ ona okorwo ndacokire kũrĩa gĩcagi-rĩ akomborire nyũmba gũkũ Nairobi handũ hetagwo Mwiki so kũu nĩkuo ndamũteithagia niĩ mũcara wakwa wothe ndarĩ ho mũtumia ũyũ oyaga akamũtũmĩra wothe tondũ nona niĩ ndĩ mwana ndirĩ na mabataro ndĩ namo so niĩ ndatũrĩte guo ngĩikarania na mũtumia ũcio mĩaka 2 itarĩ ndinũkaga tũikaranie nake yani ta mwana wake so ndahotire kũteithia mami witũ na
akithi kugira kahe kara gaitu kanini ri ningi makirega nako maregire nako biũ nginya kundu gwakinyire magithie cira-ini nigathe mwana ucio metikire kumucokia so niguo hakinyire handu mami agĩkĩmũgĩra magĩũka gũkũ Nairobi nyina ndĩraruta wĩra na gagĩtuĩka ga gũthomera gũkũ Nairobi. Hĩndĩ no watua matua maku magĩcagi-rĩ ciana ici ingĩ waitigako kũ? Ndacitigire kũu no rĩu sister ĩyo yakwa nĩ mũkũrũ tũtiganĩte na mwaka ũmwe koguo arĩ mũkũrũ kũngĩra no rĩu niĩ ngĩremwo nĩ gũkirĩrĩria koguo ndamatigire o kũu niĩ ngĩthiĩ wĩra nĩguo baadaye magĩcokire kuoyo. O nĩ megũthoma marĩkie? Matiathomire. Brother yakwa rĩu ũcio mũnini nĩwe rĩu ũcio nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai no nginya nĩ akũrĩkia. Arĩ o cukuru nginya thaa ici? Aya rĩu-rĩ aya nĩ woka wĩra nĩ waruta mĩaka 2 na nĩ wateithia mamu wanyu ihinda rĩrĩ na mwana nĩ mwathiĩ cira na mwatĩkĩrio gũkua mwana megũcoka mũrore nako? Rĩu twoka gũkũ Nairobi nĩkuo rĩu. Waima kwa mũtumia okire Nairobi? Rĩu ndokire kuma miti Nairobi kũu nĩkuo twakoretwo tũgĩikara. Mwĩki? No rĩu nĩ hakinyire handũ tondũ mami akĩona handũ angĩthiĩ gũikaragia yani akĩona handũ mũgũnda nĩguo rĩu twacokire rĩu nĩkĩo ngũkũgweteire Kamauha nĩguo twacokire Kamauha tũgĩthiĩ tũgĩgĩaka kũu rĩu kũu nĩkuo tũkoretwo tũgĩta gwitũ. No nĩ kwa mũndũ? Ti gwake biũ. Okay. Haya nĩ mwathamĩra Kamauha mũtũrĩre kũmũtwara atĩa? Mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno tondũ nĩ mwakĩona mũgũnda yes no mbia cia gwaka bado nĩ ciambire kwaga biũ gũikara mũno ningĩ tũtarĩ na nyũmba yani na nĩguo hakinyire handũ rĩu ningĩ Ngai agĩtuonekanĩra tũgĩaka kanyũmba rĩu kũu nĩguo tũrakoretwo tũgĩikara na tũkagerera maũndũ ningĩ twaka nyũmba ĩkĩaga kĩndũ kana kĩ. Rĩu-rĩ hĩndĩ ĩno kũraka nyũmba-rĩ mwĩ Nairobi? Twĩ Nairobi tũkomborete gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩyo. Nĩ mwaka nyũmba nĩ yarĩka no ndĩrĩ kĩndũ? Ndĩrĩ onake. Nĩ mũgũthiĩ kana mũkomba gũikara gũkũ nginya yone kĩndũ? Tũtingĩikarire gũkũ tondũ nona cia kũrĩha gũkũ no ciraga so kaba tũgĩthiĩte kũrĩa tũikare ona ĩtarĩ ona kĩ koguo ithuĩ tũratũrĩte nyũmba ĩtarĩ ona kĩ atĩ ona mũgeni ũka nĩ ũrarigwo kũmwĩra karibu ikarĩre kĩ yani maica maritũ mũno. Nyũmba ndĩrĩ gĩtanda ndĩrĩ gĩtĩ ndĩrĩ kĩ? Ndĩrĩ kĩ kana kĩ nĩ ũrĩa nyũmba yakwo yarĩkio nĩ ũguo rĩu ĩhana ũguo. No inyuĩ mũkona nĩ kaba kuo? Tũkona nĩ kaba kuo tondũ tũtirarĩha atĩ rent na gũkũ Nairobi nĩ tũrahingĩrwo rĩngĩ nyũmba tondũ tũtirĩ na mbeca na rĩngĩ ona twahingĩrwo ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ tondũ gwa cũcũ wanyu nĩ kũndũ ũngĩthiĩ rĩu tũkaikara mũtũrĩre ũhana ũguo. Mũgũkoma kũ tondũ rĩu nyũmba ndĩrĩ kĩndũ? Ithuĩ twakomaga thĩ. Mũgaga gũithia mũkondoro? Tũgakoma o thĩ gũgakĩa tũkĩhoyaga Ngai tũmwetereire. Na cukuru hĩndĩ ĩyo ciana ici ingĩ nĩ cigũthiĩ cukuru kana cukuru nĩ yathirire? Rĩu ithuĩ twatigire cukuru ũguo nginya aya nene? Acia nene-rĩ brother yakwa mũkũrũ we nĩ athomete at least onokorwo ndarĩkirie na ũcio ũngĩ nake ndarĩkĩtie no nĩ akinyire class 8 koguo acio marĩ at least rĩu arĩa marĩ na thĩna nĩ niĩ na sister yakwa ũcio mũkũrũ kũngĩra na rĩu ka brother aka gaitũ kanini rĩu nĩ ithuĩ twageragĩra maũndũ-inĩ marĩa maritũ tondũ acio marĩ anene mũndũ nĩ akũhota gũthiĩ na kũu agakome kwĩ mũrata wake kana nĩ agũthiĩ ona rĩngĩ gĩbarũa so brother ũyũ yakwa nĩwe wakoretwo agĩtũteithia rĩngĩ na gĩa kũrĩa tondũ rĩngĩ mami ndarĩ wĩra na niĩ nĩ nyumire wĩra koguo nĩwe watũheaga gĩa kũrĩa. Andũ a Kamauha mamũnyitire atĩa? Kamauha tũtiathire juzi tũtiathire tene tũrathire o juzi koguo tũtikarĩte kũu. No kawa kahinda kau mũikarĩte kũu-rĩ andũ acio makoretwo magĩikarania atĩa na inyuĩ? Ndingiuga nĩ oru tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora ona twathiĩ ũguo nĩ
tutiarĩ kĩndũ tũhandĩte mũgũnda gũtiarĩ kĩndũ nĩtwakorete andũ mahandĩte na makagetha koguo nĩ wona rĩngĩ mũndũ agĩũka agatũrehera gĩa kũrĩa ũguo yani twatũrĩte kũheo ũguo ndũrĩ handũ ũngiuga atĩ nĩ mwagire mũrata mũrata nĩ tuonire arata igana ũna mokaga magatũrehera rĩngĩ gĩa kũrĩa tondũ nĩ makĩmenyaga tutikaire wega ona hanini rĩu nyũmba nĩ gũcokia gĩa kĩndũ thutha ũyũ no ĩragĩa ndiuga Ngai atĩ harĩa twarĩ niho tũrĩ ũmũthĩ Ngai no arathiĩ atwĩkĩire maũndũ tondũ thaa ici nĩ tũhotete kũgĩa gĩtĩ yani Ngai no aroka okay na kamwana nĩ gacokire cukuru nĩ gacokire cukuru rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ge form 1 ge form 1 wow Ngai nĩ mwĩhokeku no gekũrĩkia wacoka wauma gĩcagi atĩa gĩcagi rĩu rĩ nĩ twathiĩ ningĩ rĩu twĩka maũhari ingĩ maica nĩ maritũha biũ tugakora nginya rĩu ningĩ gĩa kũrĩa no thĩna nĩ tũraga rĩu biũ nginya arata arĩa marokaga gũtũhe rĩ matiroka nĩ manogire nĩ manogire ya tondũ matigĩ kũheo mũthenya so nĩguo hakinyire handũ gũcokia thutha hanini ndinakũgwetera nĩ hakinyire handũ maica maritũha ũguo rĩ rĩrĩa wĩra-inĩ wa nyũmba rĩ mawĩra wa nyũmba nĩ makoragwo me maritũ mũno ngĩcemania na mũndũ ũtarakũ understand nĩguo niĩ ndonire no ngĩhika ngĩona kaba kũhika hĩndĩ ĩyo oima wĩra ndarĩ na mĩaka 17 18 hau nĩguo hakinyire handũ rĩu ngĩona kaba kũhika tondũ ndeciragia rĩu ndahika rĩ at least maũndũ nĩ makũhũthahũtha no ũrĩa onake wahikirie arĩ o mwanake mũnini tondũ arĩ na mĩaka 20 akoretwo hĩndĩ arĩkia cukuru koguo nake hatirĩ ũndũ oĩ Nairobi tondũ etĩtwo nĩ mũrata wake koguo ndarĩ wĩra ndikiuga ndarĩ wĩra yani maica makĩritũha makĩria rĩu wahika kũ ndahika Kandara mwanake arĩ wa Kandara so nĩguo tũikaranirie nake mũikaraga Kandara aca tũikaraga na kĩrĩa gũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Rwai kũu nĩkuo twaikaraga so tũkĩona maica nĩ maritũha mũno so na tũgĩikarania wega na tũkĩgĩa mwana ũmwe so nĩguo hakinyire handũ rĩu ningĩ maica makĩritũha wagĩa mwana at what age ndarĩ 18 ũguo rĩu hĩndĩ wakinyagia mĩaka yakwa ya gĩbandĩ ndarĩ na mĩaka 18 so nĩguo hakinyire handũ ngĩona yani ona kũu bado no tũrararĩra rĩu eka ithabu rĩakwa no mũrararĩra kũrĩa wahika nakuo nĩ mũrararĩra ũkona maica maritũhĩte mũno na nĩguo harakinyire handũ no twang'eng'ana we gũikarania na mathĩna ũguo na mathĩna harakinya handũ ningĩ tũrona tũrahingĩrwo nyũmba twĩnake mwĩnake Rwai ũndũ wa mbere we ndarĩ na wĩra ndarĩ na ũndũ ndarĩ kĩndũ angĩtũhe na twĩna mwana ũguo tũtiahĩtanirie atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũru kana ndĩ mũru nĩ thĩna so nĩguo hakinyira handũ ngĩmwĩra ritũ nĩ kwaikara ũguo niĩ no thire gĩcagi wa mbere ndingĩamba thiĩ kwao ndingĩtwara mwana kwao tondũ nake ndakĩte nanyita so ngĩmwĩra rĩu no ethire gwitũ ndige mwana niĩ thiĩ wĩra wanyu nyũmba hĩndĩ no mũraikara nake aciari ao nĩ ũkũmamenya hihi na nĩ gũgũtwara aciari ao ona nĩ ega mũno ndĩmatĩĩte so nĩguo ngĩmwĩra rĩu no nyambire thiĩ kũrĩa mũciĩ ndige mwana niĩ thiĩ wĩra wa nyũmba ndigĩre mami mwana na ngĩgĩthiĩ ngĩtigĩra mami mwana niĩ ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba so ndathiĩ wĩra wa nyũmba naguo wĩra wa nyũmba nĩ mũritũ mũno nĩguo hĩndĩ ĩmwe ngĩũkĩra ndathiaga launching ya mũndũ ngĩra mũtumia ũcio anjĩrĩte ndigaceragĩra ũkakinyaga 5 rĩu mũthenya ũcio ndacereirwo ngĩkinya 6 ndĩ wĩra kũndũ gwĩtagwo Zimmerman hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ngĩgĩthiĩ ngĩcererwo na ithaa rĩmwe ngĩcoka 6 ndacoka 6 niĩ ndokire akĩnjĩra we ũgũthiĩ tondũ nĩ ũranjira ũrĩa twarĩtie tiguo ũrĩa ndageri gwĩtetera rĩ niĩ akĩnjĩra coya ikuũ ciaku nĩguo ngĩkiuma niĩ haya ndaima nĩ ndarigirwo ngũthikwo tondũ wa mbere nĩ ndĩrarigwo ngũthikwo kwanyu ũrahũra mbica ya mathĩna marĩa me kwanyu
ukona kundu ugeka ithabu ria kundu ngithie weka ithabu ria gwa cucu wanyu ndungithie kwa matata manyu ndungithie so niguo nie ndi ngari-inĩ ngiuga ngĩingĩra ngari ngiuga gũthiĩ kũrĩa ngathiĩ niguo ndonire waingĩra ngari yako ndaingĩra ngari rĩu ya gũthiĩ na mwĩki nĩ wanja nĩ we mwĩki hĩndĩ ĩyo no ndirĩ ndathi kwao ndirĩ na mũndũ ũngĩhe ũraro njũĩ angĩhe ũraro so niguo ndonire ekaba thiĩte kanitha-inĩ tondũ kanitha-inĩ ndirĩ na mũndũ ũkũnjũri na kũu nĩngũhota kũhoya. Kanitha wathiaga? Kanitha witũ rĩu ndathiaga ndaimaga ngathi kanitha mwĩki so niguo ndonire kaba thiĩte kanitha-inĩ njikarage kũu na ngĩgĩthi kanitha-inĩ na ngĩikara na ngĩkahoyaga kũu so niguo hakinyire handũ ngĩona rĩrĩa kũu kanitha-inĩ ngoragia Ngai ona he handũ hakinyĩte Ngai ndaigua rwĩmbo rũu rwakwa rwa thĩna nĩumaga ngarũmena mũno kana ndaigua mũndũ akĩrũthaka ngarũmena tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ndĩraiga thĩna nĩumaga na nĩguo ndĩragerera mathĩna maingĩ. Tareke roho nini twambe tũgĩe na break nini nĩgetha twacoka rĩ ũtũhe rũgano rũu rwa kuma kanitha-inĩ wega. No ingĩra ngari wathiĩ mwĩki ndũĩ kũrĩa wathiĩ wakinya mwĩki ũgũthikũ so nĩguo ndonire thiĩ kanitha-inĩ na ngĩgĩthi kanitha-inĩ so kũu nĩguo ndĩrakoretwo njikarĩte mũno na ndaikarire mweri na kĩndũ ũguo kanitha-inĩ na ti Sunday rĩ ũraikara thikũ ciothe? Ndaikara thikũ ciothe. Atĩa? Ũgaikara o kũu kanitha thĩinĩ we ũgaikara ũkahoyaga ũguo nĩguo niĩ ndĩraikaraga. Ũkomaga kũu? Ngomaga kũu. Ũrĩaga kĩ? Rĩmwe nĩũkuona rĩmwe nĩũkwaga no reverendi witũ oka ndirarĩ ndĩika kũrarĩ ona angĩ bado. Kanitha-inĩ rĩ nĩgũkoragwo na andũ tondũ rĩngĩ ndũkũhota gũtinda nyũmba rĩngĩ ũrenda gũthiĩ kũhoya gũthaitha Ngai rĩngĩ wĩna ũndũ ũragũthumbũra ũkona kanitha-inĩ no kũngĩona thayũ tondũ rĩrĩa ũrathiĩ kũhoya Ngai maũndũ nĩmakwagĩrĩra koguo ndirakorwo ndĩika rĩngĩ nĩũkona mũndũ nĩoka mũthenya agagũka na irio agakwĩra Triza keici ũrĩe mũgatinda na andũ kũu kanitha-inĩ mũndũ agathiĩ na njĩra ciake ona nĩũgũikara mũno gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũkamenya atĩ ũkomaga kanitha-inĩ tondũ ũrĩa mũracemania mũthenya mũndũ agwĩciria ũrĩa ũkarĩ nawe nĩguo gũkoretwo koguo gũtirĩ niĩ mũndũ ona acirika matiamenyaga kana niĩ ndaikara kana nĩũrakoma kũu matiamenyaga gũtirĩ mũndũ wamenyaga kana ndĩrakomaga kũu no nderĩte reverendi witũ mathĩna marĩa ndĩragerera nake akĩnjĩra we yani njugaga hũthĩrio no Ngai akĩnjĩra ũrega gwĩka interview nĩ andũ mekaga interview nĩkĩ so nani ndiagĩte na rĩciria rĩu nĩguo ũtukũ ũcio mũthenya ũcio ngĩciria atĩ njĩko interview nĩ mũndũ na nĩguo ndethanire na mũtumia wĩtagwo Esi Wawiri nake akĩniũnganisha na angĩ metagwo Castro Media magĩkĩnjĩka interview so ũguo nĩguo ndĩrakoretwo hana nĩmanjĩkire rĩu interview na ngĩkĩaria. Haya kanitha-inĩ waikara kanitha-inĩ ihinda rĩa mweri mũgima? Mweri mũgima? Wauma kanitha atĩa? Kanitha-inĩ rĩu ndaima na njĩra ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Esi Wawiri nĩndamũkora ndamwĩra ndĩrenda gwĩkwo interview nake dada Sara akĩingĩrĩra akiuga no ende kũndĩhĩra nyũmba na akĩhe ciringi 20 na nĩcio icio ndahotire gũkombora nacio nyũmba na ngĩhota kũgũra irio ũguo nyũmba ndarĩhire mĩeri taigana ndarĩhire mĩeri 3 tondũ nĩ 35 na icio ingĩ ngĩkĩhota kũgũra irio ũguo. Haya rĩu rĩ he handũ ũkũhutagĩria wanjĩra ũhoro wa atĩ waigua rwĩmbo rwaku ũkaigua ũrũmenete mũno na ũkaigua ũrakarĩte mũno kaĩ wainire? Niĩ ndĩ mũini. Rĩu rĩ wambirie ũini rĩ? Ũini wakwa ndiambirie tene tondũ rĩu ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ kuma nyambie kũina. Mwaka wa kerĩ? Koguo niĩ ndĩ mũini nĩ nyinaga
so rwimbo rũu rwa thĩna nĩ umagwo nĩ gathendute njuge thĩna nĩ umagwo rĩ nĩ mathĩna marĩa ngũkoretwo ndakwĩra marĩ gwitũ mũciĩ tondũ ndandĩkaga wĩra ũcio ndandĩkaga wa nyũmba ona mweri ũtakinyĩte rĩ mami ahũragĩra thimũ akanjĩtia mbeca nĩgetha mone cia kũrĩa so nĩ mũico wa mweri ũgĩkinya ndiakoragwo ona kĩ kana kĩ na nĩ ndaiguaga nĩ ndĩ na ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wakwa wa kũina no ndingĩonire mbeca cia kũruta nyĩmbo so nĩguo mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ ndakoretwo ndathiĩ wĩra wa nyũmba koguo ndioine na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte akĩhũrĩra akĩnjĩra ndĩmwĩtĩri mbeca nĩgetha mone cia kũrĩa ngĩikara thĩ ngĩrigwo atĩ mũtumia ũyũ niĩ ndimũĩ na mami nĩanjĩra njĩti mbeca ngũmwambia kũ nĩguo nĩwona nĩamba ahana ta he stress tondũ stress ciake no ta ciakwa nĩ ũrĩa areciria na niĩ ngũkorwo ngĩciria atĩrĩrĩ makũrĩa kĩ hwainĩ so nĩ wakoragwo na niĩ ndĩraremwo nĩ kũrĩa irio icio tondũ ndĩrahũra mbica ya ũrĩa mena mathĩna na niĩ no kũrĩa ndĩrarĩa wega so nĩ ndaremagwo nĩ kũrĩa so nĩguo mami witũ anjĩra horo wa njĩtie mbeca ngĩrigwo ngwambia kũrĩ nĩguo ndaikarire thĩ rwĩmbo rũrũ nĩguo ndarotire kũrwandĩka no gĩbungo gĩkĩ kĩa rwĩmbo rũrũ rĩ gĩkĩ njugaga thĩna nĩ umagwo ngĩkorwo mũthĩ ũnini ũyũ gĩokĩte tene mũno o ndĩ kũndũ wĩra-inĩ wa nyũmba no ndiandĩkire ndiatindanĩrĩire ona ndieciraga kana no nyandĩke no ho harĩa ndathiĩ kĩbungo kĩu gĩkainaga thĩinĩ wakwa no mũthenya ũcio rĩu tũndarĩrire mũno mami ahũrĩra thimũ nĩguo ndahotire kwandĩka rwĩmbo rũu rwĩ ruothe ngĩrwandĩka na ngĩrwandĩka ũguo na ngĩhota rĩu gũthiĩ kũrũruta no ona ndiũĩ ũrĩa studio cithiagwo niĩ nĩ mũndũ wahũrĩire thimũ kando na gũkorwo rĩ nĩ watindĩkĩrĩirio mũno nĩ maũndũ marĩa wageragĩra kwandĩka rwĩmbo rũu rĩ hihi mbere ĩyo nĩ warĩ hihi na interest ya ũini kuma ndĩ mũnini nĩ ndendete kũina mũno no ndieciragia kana no hote kwandĩka rwĩmbo rwakwa tondũ nĩ ndendete nyĩmbo ciene niĩ no ndiga atĩ no nyandĩke rwakwa kana ciakwa ndiakoretwo na rĩciria ta rĩu mũthenya ona ũmwe mũndũ anakũgucĩrĩria mũno ũini-inĩ wĩ mũnini hihi kana ũkaigua mũndũ ũcio no ende gũkanaina take kana ona makĩria ya ũrĩa akĩinaga no agũtindĩkĩrĩirie mũno ũini-inĩ no akũgucĩrĩirie mũno ũini-inĩ ndikaga ndakĩgweta ũrĩa mũndũ nĩ agwetaga mũreri wake niĩ ndĩ mũnini he andũ mainaga ngaigua tu nĩ maraina thĩinĩ wakwa wa mbere etagwo DK Karanja na mũthuri ũyũ wĩnaga atĩ na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga Njerũ Thĩga rwĩmbo rũu nĩ ndaiguĩte biũ nĩ ndarwendete na ngoro yakwa yothe koguo aini acio nĩo njugaga hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini acio nĩo ndathiaga ona ndathiĩ kanitha-inĩ nĩo ndainaga nyĩmbo ciao acio nĩo mangucagĩrĩria wow haya rĩu no wandĩka rwĩmbo ndũrĩ na mbeca ndirĩ ũkũrekondi rwĩmbo atĩa nĩguo mũirĩtu ũmwe ahũrĩre thimũ akĩnjĩra Triza ndũgĩthiĩ Ũndũare ngarute rwĩmbo ngĩkĩmũtwara na agĩthiĩ akĩina no nĩguo nani ndĩna rwakwa tondũ nĩanjĩra tũthiĩ koguo ndoire rwakwa no niĩ ndieciragia kana tũrathiĩ kũrĩha kana nĩ kũrĩhagwo kana gũtirĩhagwo tũgĩthiĩ ona ndegũkwĩra niĩ nani ndimũrie ndiamũrire kana nĩ nyĩmbo nĩ mũndũ nĩ ararĩha tũgĩthiĩ akĩruta nani ngĩra producer ũcio rĩ nani nĩngwenda nona rĩu ndambire kũnjũria kana ndĩna mbeca kana ndirĩ ndegũgũita ndajũririe koguo niĩ no kũina ndainire tũkĩrĩkia nĩguo mũirĩtu tũkiuga nĩguo mũirĩtu akĩnjũria nĩ mwarĩkania na etagwo Sami wa Goshen nĩ mwarĩkania na Sami kũrĩkania atĩ ithuĩ tũtiaina rĩu akĩnjĩra mũndũ nĩ arĩhaga rĩu anjĩra ũguo ndamakire mũno no Sami ũcio nĩ anjiguĩrĩire tha mũno akĩnjĩra we nĩ ũgũthiĩ haraihu na niĩ ndigũkũrĩhia nĩ sawa nĩ ndakorwo ndũrĩ na mbeca niĩ nĩ ndakũrekondera rwĩmbo rũu bure etagwo Sami Kagotho wa Goshen Studio na ũcio nĩwe wanyitĩrĩire rĩu wĩini-inĩ wakwa tondũ ndiarĩ na mbeca ndiarĩ ona kĩ na nĩ etĩkĩrire kũnirekondera bure nĩ haikũrekondera no agĩa na audio video gacoka ũrute kũ video no yambire kũngia bando tondũ no rwĩmbo rũu rwambire gũtrendio ũguo rutarĩ mbica o hau nĩho Ngai okĩire na akĩhutia ngoro cia andũ magĩkenio nĩ rwĩmbo rũu
he mundu ugwitwo Bishop Mehemehe akihũrĩra thimũ akĩnjĩra Triza rwĩmbo rũu nĩ rwaku wagĩte kũruta video nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ kwaga njagĩte mbeca nake nĩ akĩaririe na mũndũ ugwitwo Masalia Prince na ũngĩ mbũgua wa tene na magĩtuĩka kũnjoya video rwĩmbo rũu ũguo rĩguo nĩ ndekorire nyinĩte Ngai agĩtema gacĩra Ngai agĩtema njĩra no waina rwĩmbo na hĩndĩ no wamenye nĩ ũĩ hihi kana kũrĩ kũndũ ciĩkĩragwo YouTube tondũ gũtikĩrĩ CD rĩu cia gũkĩendia ndiũĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndoĩ wa wĩini niĩ ngoro yakwa kana gĩkeno gĩakwa kĩarĩ o nyine nĩgetha ngoro yakwa ĩiganĩre nyone tu nĩ ndaina tiganĩra no ndiratindanĩra na maũndũ macio mangĩ kana he kũndũ nyĩmbo ciĩkĩragwo kana he ũndũ mũndũ ekaga niĩ ndiũĩ maũndũ andũ kwĩyũria rwĩkagwo atĩa nĩgetha igue kana no ũrũigũ redio-inĩ then ũgũcoka no ũgũcanũra hihi gũcanũra wĩini-inĩ rĩu agĩkwĩre rĩu niĩ ndaina rwĩmbo rũu rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanjĩrire atĩ anga gũthiĩ kũu kana atĩa ndingiuga kwĩna ona ũmwe wanjĩrire gũtirĩ ona ũmwe niĩ no gũkira ndakiririe ũguo rĩu gũcoka rũkinye mĩtandao-inĩ atĩa ekinjuge no bĩba ya Ngai yahũthĩkaga niĩ ona ndimenyaga tondũ nĩwonaga mũndũ anja Triza rwĩmbo rwaku nĩ ndĩraruonire kũna yani andũ makĩria nĩ mathakĩire mũno nyĩmbo icio gũtirĩ kũndũ rũtathakagwo kana aya makũrekondi video nĩ maheanire ngũciria nĩ maheanire tondũ nĩ ndarona ngakoo kũndũ we nĩ rwathakagwo kũndũ kũingĩ niĩ ndiaheanire no igua before ndutĩte video nĩ rwambĩte rũga trend koguo nĩ rũĩkaine koguo o andũ aya rĩ mathakaga no mandeithĩrĩirie rũkĩmenyekana na kuma harĩa warekondeire rwĩmbo rũu wonete rũgĩgũtwara atĩa rwĩmbo rũu ona after kũrekondi rĩ ona njugaga thĩna nĩ umaga no rwangereirie mathĩna rwĩmbo rwa kũgereirie mathĩna nĩho hau nguga atĩ nĩ hakinyire handũ ngĩrũmena biũ atĩ ndiendaga kũrũigua tondũ nĩ rwangereirie mathĩna rĩu maingĩhire biũ handũ ha nyume thĩna-inĩ njugaga thĩna nĩ umagwo rĩu ndarora mami witũ ngarora ciana citũ ngaigua ndenyarara mũno tondũ njugĩte atĩ thĩna nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuaya tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa tũrutĩte rĩu ndariga tũramũcokeria ngatho atĩ na nĩguo twĩna mathĩna tũtiumĩte mathĩna-inĩ marĩa ndaigĩte nĩ tumĩte so ngĩkinya handũ ngĩmena rwĩmbo rũu biũ na ndiendaga kũrũigua handũ rũraina kana ingĩathire handũ keca-inĩ njĩra nyine nĩ ndaigua nĩ ndaregaga yani tondũ ndĩrarigo kana nderwo nyine ngona tu maithori nĩ mambia kwĩita ndaririkana maũndũ marĩa mekuo nĩ gũcoka ina rwĩmbo rũngĩ thutha ũyũ kana ũrĩ ona rũmwe ndaina rũu ningĩ nĩguo ndĩrĩ o wĩra-inĩ bado nĩguo ningĩ ngĩruta rũngĩ rwa atĩ Jehova nĩ oĩ mathĩna maku macio matũmaga ngoro yaku ĩiname na ũkĩrũka video nginya ruo ona ruo ngĩtuĩka wa kũrĩka video ngĩteithĩrĩrio na audio ĩyo bado ndekire bure o kũu o ũcio akĩndeithĩrĩria tondũ bado ndiarĩ ona mbeca ona after kũina thĩna nĩ umagwo nĩ ndathĩnire biũ koguo waina thĩna nĩ umagwo wathĩnire maita merĩ koguo na mbeca cia kũruta rũngĩ bado nĩ ndagire o ũcio nowe wanjiguĩrĩire tha Sami akĩndutĩra bure na video aranjoya o bure he's a good man Ngai akĩmũrathimio harĩa wakĩrĩ yes rĩu rĩ nĩ ũratanya gũthiĩ na mbere na ũini kana ũkuoya mwerekero ũrĩkũ no ndiratanya gũthiĩ na mbere o ngĩhoyaga Ngai tondũ Ngai nĩwe nyĩmbo na nyĩmbo ici tũinaga rĩ Ngai nĩwe ũtũheaga koguo niĩ ndirathiĩ na mbere na kũhoya Ngai athiĩ na mbere na kũhe nyĩmbo tondũ ũndũ ũcio nĩguo ndanerirĩria mũtũrĩre-inĩ wakwa atĩ nganatuĩka mũini ngarathima ngoro nyingĩ na wĩini no wĩini no ta ũrĩa mũhunjia ahunjagĩria andũ ũguo naniĩ nĩ hoyaga Ngai mũno ahe hinya hote gũthiĩ na mbere na kũina aini matungataga na njĩra ya kũina nao ahunjia makinyagia ndũmĩrĩri na njĩra ya kũmĩaria ithuĩ aini nĩ harĩa mekĩraga nyĩmbo tune kamũgambo ndũmĩrĩri ĩgekĩrwo kamũgambo gagĩkinya wega na gagĩkinyĩra andũ aingĩ it is a nice and a deep story na Ngai no agĩkũrutĩte oro handũ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ gwĩtũharĩrĩirie hihi
maundu maria ndimuhaririirie wa mbere ndina launching ya kulaunch rwimbo rwa thina ni umago date 21 mweri uriku mweri wa May ni tugakorwo haria Bruce Springs mweri ucio 21 na ningi muhoya muno goka kunyitirira igathe na ri ndugamia. Wow, ni kuri mundu ukurorera video na ringi hihi ni araigwo kiuga nyete thina ni umago na ndoĩ rwimbo ruru ruhana atia na nĩguo tũgathiĩ kũraunchi harĩa Bruce Springs rĩu nĩgetha ũkĩhota kũmakaribisha rĩ ta mahutirie rwimbo ruru ro hanini nĩgetha mamenye tũraria ũhoro wa rwimbo rũrĩkũ. Ndirikanaga nĩithuĩ tũrĩkenereria gĩothe nĩ tũraine tondũ na gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna witũ. Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ nĩũyũ no oya nĩ ciakwa na cici nĩ ciana iria tũciaranĩirwo nacio. Thĩna nĩ umagwo. Wow, ona rĩu ũngĩhutia rũrũ rwa thutha. Mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ, kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga wega nĩ mũrũme. Mũndũ wothe wigaga mwĩhoko wake mũndũ, kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga wega nĩ mũrũme. Jehova nĩoĩ mathĩna maku macio matũmaga ngoro ĩiname. Mweterere ningĩ we ũmwĩhoke mũtũrĩre-inĩ. Nĩkũ wathiĩte cukuru ya Focus tondũ mũrũri naguo njuge no Ngai nĩ Ngai. Wow, ona composition yaku ya nyĩmbo rĩ kana wandĩki waku wa nyĩmbo rĩ wĩ igũrũ mũno. Thengiũ mũno. Na nĩ kĩheo kĩega. Na tũtingĩeterera kũigua kĩrĩa kĩngĩ ningĩ gũkĩrekereria tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo wambĩrĩria nĩ ũkoraga mũini nĩ ambĩrĩria no ambagĩrĩria harĩa thĩ agathiĩ akĩgraduataga ũini-inĩ rĩu nĩgetha ũigue nĩ ambia gũ-compose kĩndũ kĩraiguĩka no nĩ ũkoraga he tũrwĩmbo twa tene harĩa nginya we mwene ndendaga kwamba gũtũigua tondũ nĩ athikagĩrĩria akaigua handũ ataroka no rĩu kũringana rĩu na gear ĩrĩa wambĩrĩria nayo rĩ igũrũ mũno rĩu Ngai agĩkũnyitĩrĩre mũno na akũ-maintain hau ũguo nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwambatĩra handũ ha gũgacoka na thĩ. Ĩtĩra mwĩroreri igongona rĩaku. Mwĩroreri wa Njahu TV o rĩngĩ ndakũnyita ũgeni mũno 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 ndakũnyita ũgeni date 21 May kũrĩa mwena wa Bruce Springs ũgoka ũnyitĩrĩre ona kĩrĩa ũgakorwo nakĩo na Ngai wa mwene agatuĩka wa gũkũrathima. Tũrarĩha mbeca cigana kũingĩra? Kũingĩra no ciringi 100. Andũ agima na ciana? Good. Mwĩroreri wa Njahu TV thĩna nĩ umagwo na kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega na ũrĩa wambĩrĩria tiguo mũndũ arĩkagia. Ũririkane Ngai nĩ okaga akagarũrĩra mũndũ mũtũrĩre. Rũgano rwa Triza hihi nĩ rwa gwĩkĩra mwĩhoko we ũragerera maũndũ hihi marĩa agereire wagũkorwo hihi nĩ ũgereire maũndũ maritũ ririkana rũgano rwaku no rũgarũre mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. We kũnyitĩrĩra mwana ta ũyũ ũririkane nĩ itemi ũkoragwo ũgĩtemera Ngai na Ngai nĩ arĩhaga mawega marĩa mothe twĩkaga. Ũka nĩgetha tũgathiĩ kũmũnyitĩrĩra igongona-inĩ rĩake kũrĩa Bruce Springs nĩ tondũ mũndũ atambũrũkagia guoko onake nĩ atambũrũkagĩrio guoko. Mũini ũngĩ akiuga mũkundania wa tũmaĩ onake no agakundio tũmaĩ mũthenya ũmwe. Aria na ithuĩ ũtwandĩkĩre hau comment section-inĩ ũtwĩre kana nĩ ũgoka kũnyitĩrĩra Triza kũrĩa igongona-inĩ rĩake na ngacoka ngakũririkania atĩ gũkũ kwa Njahu TV tugaga ũthingu nĩ ũthamaki na nĩkĩo tũthiaga na mbere na gwĩka maũndũ mega, maũndũ ma gũkinyĩra andũ aingĩ, kũmahe mwĩhoko arĩa mainamĩte makagĩa na chance ĩngĩ ya kũinamũka, ona arĩa monete ta makinyĩte mũico ũtũũro-inĩ wao makagĩa na mweke ũngĩ wa gũtũũra muoyo. Nĩ tondũ thaa ici maũndũ nĩ maritũhĩte mũno ũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Mũndũ nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩgerera maũndũ marĩa Triza agereire aigue ta angĩkinyia mũtũrĩre wake mũico
no ikorwo ona thutha wa Triza kugerera maundu-ini maya ndakinyire handu ha gwiciria gukinyia muturira wake muicori ndukimenye ni kuri na mwihoko wa rucio after event no tukacoka hana Triza nigetha atwire maumirira mahanire atia na arona uturo ugithie page-ini wengi na njira ihana atia riu ni kuri na mundu ukwenda kwirorera nyimbo ciaku eguciona ku ungithi kuria mwena wa YouTube nditaga Triza Zebed kuu ni ukungora kuo TikTok no Triza Zebed na Facebook ni Triza Zebed na muni follow page ni yakwa nditaga Triza Zebed thena ni umago na negukena muno muni follow Facebook ndamuthaitha wow ni kuri na mundu hihi ore uri atiriri kairitu gaka ri no nyende gwakaine gwakwa kanitha hihi ni thia magongona kana makanitha-ini kuina gito ndikia gukorwo ngithi koguo no heane namba yes nigetha mundu ucio kwenda gukinyira ri amenye gukuona atia namba yakwa ni 0706 549 222 micokererie 0706 549 222 tamicokere kahora ni tondu hare hena mundu ungienda gukunyitirira igongona-ini riaku no ndakahota gukinya gitumi ni gukorwo enja wa bururi kana ikuraihu ni 07 06 549 222 mundu ngituma uteithio wake hau ikumira maritwa mariku nigetha agakimenya twatuma gwe Triza mundu ngihota gukorwo akindumira kindu ikaruta ritwa ria Kennedy Chege Kamau na gitumi kirute ritwa riu ni gukorwo hindi iyo ni ndiari na gibande koguo nikio irutaga ritwa riu ria Kennedy uguo mundu ekera ona yathie gwikera ndagecie ni ciora okay uririkane we uta subscribe ite na ni uratwirorera hau uguo ni ukuona gakengere handu ka button kandikitwo subscribe uhihinye ka button kau na hau mwena he gakengere kangi ukahihinya nigetha hindi atwekera video citu gagaku notify we wa mbere kiririkane atiriri ni kuri na andu aingi matangihota gukorwo makiona video na tondu matiwe kana channel ero iho no we wiho share link iyo nigetha wana ruru rwakinyira andu aingi rutuike rwa kumataithia uririkane guku kwa Jahu TV tugaga uthingu ni uthamaki until next time stay blessed ni ngomukagira guku studio jetagwo Zack Straight Karaoke be blessed.